tuikalia dereu kahine gaka inogo nugo gutari ni gukuhana ngayari ogiteini ni ndetwo Paul ciamane oda itura riri ndero joe kamweke gaka ndi munyiti ogeni handu ha family ya ithe wa Muthoni na on behalf ya family ya Githuku wa Gacathi juge guku nikuo tugukaga umuthi na niguo tumagarie mwana omwe wa muci uyu uria wititwo na gikuo gia Kiriga no ti gia Kiriga ni tondu Ngai ari ogitiini na maundu mothe no megukinyanira koguo ithuĩ tukite tuigue turi amukire thiini wa itura riri tagwo Karebu Kagumo-ini na Karebu thiini wa sub location yake ya Karebu thiini wa location yake ya Mwangi murimo uria witagwo Icaweri no uria ungi witagwo Ng'enda koguo ngicukira mwena uria ugurenda guka Karebu Kagumo-ini guku niguo Kagumo-ini rekei mahinda maria tukorwo twi guku ri ni itura ria thayu ona maundu maya mutikae gwitigira matiumite guku ni kurehererio turehererio ithui tondu mahanakire na guku Kimunyu na tukareherwo kwi mwana twendete mwana mwega muiritu ona itura riri utangiruta uira ria uru wa muiritu ucio mundu wikio ona kunyitanira na andu itura-ini ati we athie turi andu mathia kwiywa wira we athiaga erutire na ngoro yake yothe ona no athia atinde muci ucio agitungata no ndukamwona ati guku mufutiti ni arugamite koguo ithui ni turirwo ni mundu mwega mwana mwega na no ke turaigua turi ahutie thiini wa itura riri arathimwo na hoe family yao na akorwo aikarite na thayu no acio mekire uguo Ngai aguthii na mbere akimandikaga koguo ithui ni tui ati turi ahutie thiini wa itura riri turari ni itura riega ni itura ria thayu ona mungirora unyitaniri ria wikuo ni itura riko rinyitanire wega tutitaraga ti horo wa kanitha ria kuhana maundu ta maya tunyitanagira kanitha ciothe twakorwo tukiaria rwario rumwe undu ucio ungi toni njui ndigucoka ha ringi our area sub chief ni ekundumite na chief we mwenyewe ni ekundumite ni tondu umuthi maundu ni maingihire muno sub chief ithe wa Mau koni ha kianda kana Samuel munene aria mamuyi uguo koni ha kianda na omena brother in law wititwo murimo uria koguo no muone andu amwe itura riri matari kuo mathiete kunyitanira na andu acio murimo uria anjita uguiga ndi Muthoni guku ithe wa Muthoni ni my uncle twendanite nake muno tugateithania nake hindi ciothe maundu-ini nake Muthoni ni mundu tuyaine muno. She is my first cousin na nitwaragia nake nginya na WhatsApp
koguo nĩ tũyaine na ndũgũ itũ nĩ yanenehire ona makĩria rĩrĩa my mom in law ahurũkire. Nĩ twateithanirie na Muthoni mũno, nĩ mũndũ wĩ kĩo, nĩ mũndũ mwega, ona nĩ ndirikanaga no athomire a tribute as a daughter. Muthoni no ndege gũkorwo tukionwo nake gũkũ mũno, na nĩ njũĩ nĩ endete Mwathani. Ona ũngĩramuonire ta rĩu ũguo ndĩraria, araragia na kaũndũ kangĩ ũkaigua mũndũ ũyũ ena roho mwega thĩinĩ wake, atĩ ona angĩheo a chance nĩ ekũrehe riri wa Mwathani harĩa andũ marĩ. Muthoni ũmũthĩ my meditation rũcinĩ ngũthomaga Daniel 6:3 ithathatũ kamũhari ga gatatũ na ga kana, karĩa koigaga atĩ Daniel arĩ an excellent spirit. Daniel had an excellent spirit. Na nĩkekaga maũndũ marĩa mothe ekaga tondũ Mwathani akoragwo thĩinĩ wake. Na hĩndĩ ĩyo no ngũciragia ũhoro wa Muthoni tondũ nĩ ndĩmwendete mũno, ngeyũria atĩrĩrĩ, na ti kũhunjia ndĩrahunjia please, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa monekaga me hakuhĩ na Mwathani mũno kana moyaine na Kristo maũndũ mao moimaga gũkũ thĩ ta mena thĩna? Ndarora mũndũ ta Paul the apostle na the other apostles. Paul ndakĩrĩ nĩ mũmũĩ inyuothe, nĩ andĩkĩte mabuku maingĩ, nĩ wacemanirie na Jesũ, ndoimire thĩ ĩno na njĩra njega na gũtuĩka arehagĩra Kristo riri. Nĩ kũragwo oragirwo na anga nĩ gũcinwo acinirwo. Apostles arĩa matũraga na Kristo gũtirĩ woimire gũkũ na njĩra njega atĩ o gũkoma akahurũka. Makuire na njĩra ĩtagĩrĩire, reke njuge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire he Mwathani, he mũndũ wa Mwathani, tondũ tugaga gũtirĩ ũndũ wĩkagwo mũũru mbere ya maitho ma Mwathani. Kristo we mwene ũcio watwĩrĩire, watuoheire na gĩtuonania na Mwathani na Ngai we mwene hinya wothe, onake gĩkuũ gĩake githĩ gĩtiakĩrĩ gĩa kwambwo mũtharaba-inĩ, kĩarĩ o kĩaruo, mũrũ wa Ngai. Rĩrĩa ngũreflectaga ndona onake my dear cousin nĩ gũthama athamĩte, niĩ ona ndirona ta akuĩte, ona ndingĩtĩkia na akuĩte, tondũ arĩa metĩkĩtie Mwathani ti gũkua makuaga, nĩ gũthiĩ mathiaga transfer, makoima thĩ ĩno magagĩthiĩ gũikarania na Mwathani. Ũira ũcio ndĩraruta from my heart tondũ nĩ njũĩ Muthoni na gĩkuũ gĩake nĩ ũira wati arĩa makoragwo na Mwathani, arĩa mamwendete mũno, na ndikwenda magĩe guoya ona arĩa me haha, angĩkorwo piũ nĩ moyaine na Kristo, beware of how your death will come about in this world. Tondũ ũguo nĩguo ndĩrona. So on behalf of my other uncle, my aunties, gwĩciria uncle Wataku noe wĩho, acio angĩ matirĩ ho, no ndĩna aunts aingĩ arĩa tũteithanagia nao maũndũ-inĩ mothe. Njuge ndirona ta makinyĩte na nokĩo ndetwo na ngagĩkena mũno ngĩma represent haha,
njuge twi hamwe muno na muciĩ ũyũ nĩ tũĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ no Ngai mbere. Na rĩu tondũ niĩ ndaria ndĩ mũthoni wa gũkũ nĩ ngwĩta one of the daughters one of my aunts ndona gũkũ who is even better placed to speak on my behalf, on the family's behalf. Etagwo Muthoni. Sally, please welcome and say something. You won't? Okay. Niĩ kũheo handũ hangĩ anjĩra nĩ ekwaria thaa icio ingĩ. Etagwo Muthoni, matuĩtwo mũndũ ũmwe.